Murimu wa TB ni umwe wa mirimu ĩrĩa ũgwati na ĩgwatanagio na ihenya na ũngĩaga kũmenyekana tene na ũrigitwo no ũcũngĩrĩrie gĩkuũ. Agĩtongoria igongona rĩa gũkũngũĩra mũthĩ wa kũhũrana na mũrimũ ũyũ mwena wa Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, minista wa ũgima wa mwĩrĩ Ndagĩtarĩ George Karoki augĩte namba ya arwaru a mũrimũ ũyũ ĩthiĩte ĩcokete thĩ kumana na makinya marĩa makoretwo magĩtacũkia harĩ ũrigitani na ndawa. We have come today to commemorate at Kutus, even as we make the public aware of this particular issue that is a real plague in our country in terms of infections, and therefore we really need to advocate and also do what we call public awareness so that people can bring themselves or they can come to the health facilities for the purposes of test. Karoki augĩte rĩu kaunti ya Kirinyaga kũrĩ na macini ya kĩrĩu ya artificial intelligence ĩrĩa ĩrahũra mbica na gũthima mũrimũ wa TB na ĩgũkorwo ĩgĩtwarwo kũrĩ mũingĩ mathibitarĩ-inĩ matiganĩte nĩguo magathimwo. Currently we have the most recent state-of-the-art technology to identify TB. We have gotten a machine that is having the artificial intelligence bit of it, whereby after taking that particular x-ray, it brings automatically the results and it describes the particular x-ray that has been taken, and therefore it may identify very quickly and very exact that one could be suffering from TB or so. Charity Wanjiru Gatia ni umwe wa arĩa manakorwo na mũrimũ ũyũ agĩtarĩria atĩ mbere ya amenyete arĩ na TB akoretwo akĩrigitwo mĩrimũ ĩngĩ ĩndĩ athũrimwo mũrimũ wa TB akĩambĩrĩria kũrigitwo na nginya kũhona. Ngĩkĩrwo gene expert na ngĩoneka ndĩna TB yarĩ very high na nĩndambĩrĩirie treatment on the spot. Ndambĩrĩirie tarĩki 20th April 2020 ngĩcoka ngĩnyua ndawa icio mĩeri 6. Ndawa icio nĩ ciatuĩkire cia kũndeithia, no nĩ ndagĩire na challenges ngĩnyua ndawa icio tondũ nĩ ndagaga thakame na ndarĩ pregnant. Ndigarĩtie kĩndũ mweri ũmwe ndarĩ na thakame ya 6.2 ĩgĩkinya handũ ĩgĩtuĩka no nginya ndĩngĩekĩrirwo point 4 na ndekĩrĩirwo kĩrũgũya. No niĩ ndĩngiuga ndawa cia TB nĩ ihonagia tondũ kuma hau ndĩrĩ ndakorwo na thĩna wothe na mwĩrĩ wakwa nĩ wacokire wega na ndĩ sawa. Rũgano no ta rũrũ kũrĩ John Kelly Ochieng ũrĩa ũrĩtie mũingĩ kwĩyumĩria gũthũrimwo mũrimũ ũyũ na makarũmĩrĩra mawatho ma ndagĩtarĩ. Ningeweza kuhimiza watu kwamba TB si ugonjwa, ni airborne disease, na airborne disease ni kitu iko kila mahali, inaweza kuwa bacteriologically active anywhere, so unless iweze kukushika ndio utajua kwamba uko nayo, but everywhere. Inashika watoto, inashika wakubwa, wasichana kwa wakubwa, hata madaktari sisi. Ikikushika ni vizuri uende ukatibwe na upimwe, umeze dawa na umalize. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.